Gedomo kiabere. Udoma kumamaro ama kiare mafa uru korea korindo. Idato. Kamorikainya ginyagai kumine mwe. Aruna a koa. Ture na moeho kohare gaini odoa Kristo. Natiate ture aiganu idui idui ki agu ituira odota umete hari idui ene. Noriri. Uiganu umaga kore gai. Orea watu tuire adu aiganu agu tuika adu gata shia kire kanero kero. Na kio tikia uhorore ya muadike, noni kire ya kiaroho. Niudu uhorore ya muadike, niku uragana uraganaga, noroho ni muoyo wikagira. Uburi wa uhoro shio wale hirege kuo, o shio wale muadike ugagitemu wa mahigaini. Wakoruo uo kire we nariri, o ginyashiana shia Israeli igekire muone goshodhiriri ya uthi wa Musa, niudu wa ule ya uthi wa kewale nariri ugakega, na guoriri usio uge koruo ni wadhiradhira gari. Gide uburi ulea wale naroho to uge tole we nariri makiria. Niudu uburi wa uhoro ulea are hage, ituiro ulea gotua adu ehia, uge koruo we nariri wa guori. Uburi wa uhoro ulea wa gotua adu ehia adhigu, no ukirie muno kogea nariri. Todu uhoro usio wale nariri bere, ukiringa nio na uyoge ukireta makiria, ni utigete kogea nariri, ni odo waliri usio uge ukirete. Amu uhoro usio wadhiraga uge koro wale nariri waguo, usio uge wago tura, no uikaraga nariri waguo makiria. Isio nisio siugo siya muadhani. Dhafuri yangu shokero. Tukumiona kuma dhafuri mirogo keda na keda. Ishokia. Tugiria imuadhani gai witu. Tugiria imuadhani gai witu. Tugiria imuadhani gai witu. Muinamirire muere keirege tinege ya kekea unene. Todunowe wiki mudheru. Ishokia. Tugiria imuadhani gai witu. Mutugirie idhini wa Musa, Haruni na Samueli adhijeri ake, aliyama dhatha ya gia ritu areake, na ake muadhani akama amukiria. Ishokia, tugiria imuadhani gai witu. Amara giria aridhini wa mudhururiga waitu, na omaga tura marumitie mawira make, watawa adhorea ama tuirire. Ishokia, tugiria imuadhani gai witu. Muadhani ni wamu kagiria adhejeri aku, hareo ware gai omu haniri, ni gene were hageria todu wa maudu mao. Ishokia, togiria imuadhani gai witu. Gitogiria imuadhani gai witu, muinamirire muere keire kire mainegia ke keamure. Amu muadhani gai witu ni mudheru. Ishokia, togiria imuadhani gai witu. Ruebo ruae jiri. Aleluya, aleluya. Menyithia jira shiaku muadhani, dutaga ikiro shiaku deimenye. Aleluya, aleluya. Wodhoma ejiri dheru taurea adikitu one madhayo, idhano, ikumina muguwaja ginya ikumina keda. Yesu akira arutu wake atire. Mutige sirie ate jokete kunina wadho wa Musa kana urutani wa anafi. Diokete gusinina no jokete gusihigia. Gumwira atire nama kinyagia riria dhena igoro igadira. Gutire kaodo ona kamweka wadho gakeherio kinya maodo mothe mahige. Mudore ya utadhi kagira madhani, ona koruoni kaudu karia kanini, na akaruta aduaria gigwe kagatake, aga koruo ariwadhu dhafio udhamakine waiguru. No ure ya wadhi kagira wadho, na akaruta aria gigwe kagatake, aga koruo arimunene udhamakine waiguru. Ejiri ya muadhani. Netu wago kumia we Kristo. Gai ahe ya nire wadho.
nigetha ututeithie kurumirira na kuhingia wendi wake tumwende na tumutungate na ngoro itari na ucuke na watho o ucio ututeithie guikarania wega na andu aria angi Yesu nionanirie mwerekera mwega wa gutaura watho wa Ngai ati kumenya mathani na guthomithia andu aria angi ti kuiganu ni hagiriire mundu wothe arumirire athikire na ahingie mathani ma Ngai turumirire makinya mega ma Yesu Kristo ma wathiki mukinyaniru Ngai kihoti othe aromurathima ithe mwana na muo mutheru nigutuike guo kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na ruthiomi rwaku subscribe theni wa YouTube channel witikia witu kana Facebook odomwe na Twitter witikia witu ni mathomo ma mitha ma o muthenya o kiroko rucini tene nono mathikiririe o thairia ungienda witikia witu ukirehwo ni Father Michael Thangua Yes, we call.